tuyuye wendo wake na kĩrathimo gĩake. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire. Ũtũhe hinya mwerũ Mwathani, rĩu ũtũigue nĩtwenyihia harĩwe, tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire. Ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani arogocwo. Amen. Twathaitha Mwathani atuhe kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ Mwathani atuhe na nĩgetha tũcoke gũka na kũigua kiugo gĩake, ona gũkorwo tũrĩ hamwe ihinda rĩrĩ. Ũndũ ũyũ tũtirawoya na njĩra hũthũ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ingĩ mangĩendire gũkorwo me haha tũrĩ na ũmũthĩ matirĩ ho. Kũrĩ andũ mangĩrirĩria kũigua ũrĩa tũraigua no matiraigua. Kũrĩ andũ ona mena njĩra ya kũigua ũguo tũraigua no matirĩ na wendo wa kũigua ũguo ithuĩ tũraigua. Koguo nĩ tũkũgatha Ngai ona tũmũnenehie nĩ ũndũ gĩkĩ nĩ kĩama gĩake, ũyũ nĩ mũbango wake, nĩwe ũtwĩkĩte maũndũ ta maya. Mwathani Jesũ arogocwo. Kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho ona twarathima rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wa wega ona ũtugi waku. Nĩ wega Mwathani, nĩ meciria mega marĩa ũtwĩcirĩtie. Nĩ wega kĩhoti wa Jakubu, nĩ tondũ mahinda maya nĩ tũgũkũigua, nĩ tondũ nĩ ũgũtwarĩria. Nĩ wega Baba, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩigana tawe Ngai. Na rĩu Mwathani nĩ tũmenyete ũndũ ũmwe Mwathani, atĩ gũtirĩ andũ marĩ moka harĩwe makainũka ũtamahete kĩrĩa mekwendaga. Gũtirĩ mũndũ wanakwĩnyihĩria Mwathani ũkĩaga kũmũhũnĩria metha-inĩ yaku Baba. Nĩ twakũhoya tũhũnĩrie metha-inĩ yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Tũririkane Ngai ihinda rĩrĩ tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ ndagũthaitha ũke, nĩ tondũ rĩrĩ Baba niĩ ndirĩ na kĩndũ ingĩhe andũ aya tiga ũmaheire arĩwe Mwathani. Ngai witũ nĩwe wĩna kiugo, Ngai wakwa ririsi Baba. Rekereria kiugo gĩaku Ngai nakĩo gĩakinya matũ-inĩ maitũ Mwathani, ũgĩtũteithie kũigua kiugo kĩu gĩaku Baba. Ũtũteithie kũmenya kiugo gĩaku ũrĩa kĩroiga. Ũtũteithie Ngai wakwa ona ũhoro wa gwathĩkĩra kiugo kĩu. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ tũhana twacokia ngatho. Amen. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ ihinda rĩngĩ Mwathani atũhe na nĩgetha tũgomane nyũmba-inĩ yake. Na rĩu ũmũthĩ nĩ ngwenda kuga tũtanambĩrĩria atĩ nĩ mũthenya wa kũrĩa gĩathĩ, na mũndũ wothe wĩ kũrĩa arĩ, arĩa twĩ nao gũkũ nĩ mekũrĩa gĩathĩ tondũ gĩ gũkũ, no arĩa nao makĩrĩ mĩciĩ kwanyu no wethe ona kenyũ ka mũgate kana kuki kana kĩrĩa ũrĩona na juice kana soda kana kĩrĩa wĩnakĩo kana ona maĩ, na nĩgetha twĩtĩkanĩrie tondũ bata mũnene nĩ ũrĩa tũgwĩtĩkanĩria. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha tũcoke gũthiĩ na mbere, nĩ ngũhe Wangati akamweke na nĩgetha acoke gũtwarĩria ona acoke gũtũgeithia, na nĩgetha tũgĩcoke tũthiĩ na mbere o mũkĩharagĩria maruta manyu ona mĩhothi yanyu nĩ ũgĩtwĩra hau hangĩ. Mwathani agocwo. Na Wangati nĩ ngũkũria warĩkia kwaria ona no ũhoere mũhothi nĩgetha andũ a Ngai magĩcoke mahothe. Ngai akũrathime. Amen.
Alitoa kena gai. Mada nyegoso. Ete de ete ata zio pelu maya suya da laifua. Deo na kiugo. Tega mono. Isi ni wa tukata kita ijeta wa Paulo. Na Paulo ne talavera wa kai eru tinde na mo Paulo ari modo utamene teka ina ne talavera mo na wala ni ake mtengi hede ya tamete si kuna nda tawakai na tuweka hede ine ngalitoka kutuweka tukata magedanie rengo limetera likana hede ya seto na ya meri na ya meri ya biara ine na makala kunyana kwa maji ya makeodo wane keuka kare kinende na yale jana malaika wakai hanya ataidaiya muno ateniali jana malaika wakai akero meri neoja no ona itaiye ikone imoja loa doya wenda umene adizo osire moto owokwe ona lusire waka usire okura loo demeko lusire nudoa Paulo na drama nyarasi uhorusiyo n'umunajya wa mudo wakai arugamete hariya arugamete ukabona umutwe wake ari muhoyi wakai toraine ari muhoyi wakai kanibengiyonere ari muhoyi wakai inyumbere abitararira ati mudu waganye kuhonoka nyudu waku mwaganye ruto nikiwatu wakanye kamugejia mwanatu kateri Signore Toria Yesu, aremo kukanibene damugencia, na aremo mikino damugencia. Kaninke damu ya sinikani puno, lumo kero aime, na mwana menya ni haria ridata, atuna kaidamona, na nero kamenya maudu manena muno mnyore hatu, ona manikikio, ona mahoya miki. Nile katikina na mbele, na ubeto. Sete ya kileje teona, kando nisikio ile kitu kile kile ndani onyana ya dike no automatia dike no ndo wale kwa Paulo na koda akina ndo ne ko wana maya ne mone kwa ma automatia kwa kuruka nyonike na kora ya ndo akai ndo wamele yetu na moto ukora moto de que no lo puedo kana na kuruka nyonike kawaida todo muere no aguanta nini na gari no es un programa mira la esto pone kana mutiro manda ni agosto no ganó toda gari me todo ahora manda ni para tener era como era la na kalukani kaiye gari agosto ne kunero yupo atumwaza ni hamwe na modo wake au ni kora kwani todo de pesa yani kile akile kondana na leo na ndio kile niweza akiahiatu dayo era ndo ni dayo Uga kono kadaru chokya kutaroke ronera ndo ni dayo Nadia Krajima Merate Otina Nila Mumene Namatri haya Muguina haya Muguine na Mario Manesuo na Moa Mugoda na Nimatri Kananiga na Nimato Klima Kena Jesole na Kimera Astematica como Mario Moyo Kai Kumi Mario Odita Kiwili Kanawidani Nalitoka Kiroke nalimukere aliawa tutamanie ku otoleta Amerika kule Amerika ile uwe madigari otoleta Amerika tutamanie ku ayamadi kwenye mekulele gari ile tutamanie na wadani ku ile moja kwenye lakini hata eza kwenye
wa gũtooria maũndũ marĩa mekuo imbere-inĩ rĩu Tanzania Roadshow. Yesu nĩ mũno. Yesu ndarĩ kũrĩ arĩa akuũ, ena hinya wa kũhotana. Na Ngai na rwĩmbo rũu nĩ rũgũcoka gũkinya na ũhoro ũcio wa mũhothi, na nĩ gũcoka gũkĩhoya Mwathani Roadshow. Amen. Yesu nĩ mũriũku. Yesu ndarĩ kũrĩa Amen.
Jamila bela na koma msingi yao. Aushokeria gado ni todo mwelani tukie. Na utume uharosio wa mtumana mwelekeo ya kube. Dilo tolera yuzi eda dayo itu weke wanyia. Ona loto komanea na mwakanyuma kube. Akunegera atunya ona yuri. Edena maedo mahujekio yaku ole wakanye. Soko nilikanya negera unte zini wao mwanani. Tunakunegera gani ito tugateria ito. Ibarere mena ila mwanene wao tugata misia. Tugata maria kule umahek. Au tugata agrasia. Mwanani kamanena mwakoima kunegera unte na ogai. Nituka kulikanya mwanani ito. Wadekea tuwa kulole. Alimu kunegera kulia mwoto kitala umokuro. Endo tutomagire roho akumudeni. Alutega atotega hede no soledeno. Ona hede ato kontamaunya. Ona hede ato areta to atoria ne bono atorie. No to kwete ore tenia tena makina na to kiri. Ine ona ide tenia. Mala ni bali kanomo ukamatari to yako. Toa maudo mode mautino. Toa na wende. Toa no oro gamala na ide kidogo. Ella no si todo que ni tan ni tú tienes que hacer todo ni no nada más como educa. Esto lo haré para ayer con Cristo. Estaba en la sociedad. Amén. Amén. Otro que no creerá. Amen. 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 Nĩ ngwenda kũgĩa na mũndũ ũngĩ text atwĩre kana nĩ mũratũigua tondũ ndirona kana nĩ mũraigua mũndũ ũngĩkorwo nĩ aratwĩrorera YouTube-inĩ no atũ text atwĩre kana nĩ mũratũigua tondũ ndirona ĩkĩonania. Nĩ mũrona na YouTube. Okay. Amen. Hallelujah. Mwathani agocwo thengio coco ona nĩ ũndũ wa ũguo watũhoera na arĩa megũkũ no marehe mĩhothi yao haha mbere. Rĩu nĩ tũgũthiĩ na mbere na tũtanathiĩ na mbere nĩ ngũina rwĩmbo o ta ũrĩa gũkoragwo kũrĩ kawaida gũkĩina rwĩmbo nĩ ngũina rwĩmbo rũmwe. Ngũina rwĩmbo rwa kĩroho rwĩmbo namba 30 mĩaka 327. 327 nĩguo rwĩmbo rũrĩa ngũina. Dogoni weno era nene atharia muoyo mutieke nyutharwo na ihenya muthegei-inĩ mwĩkinaĩ wothe ũĩ bata wa muoyo ekinyĩre rũgamie wega thiũ na ndoto no ikũrũa no nĩ mathaita makĩro mutati itigiria tũrũthiĩ tũkũwenyũra tũkinyũkie twĩmĩro ya Ngai ya wĩra eke na ithuĩ o ũrĩa kwenda iguoya itigiria tũkene ithuĩ tũrĩkĩtie kũmenya nĩ Ngai mwene ũrarutana mahinda maya ma mũthia onewa Ngai ĩrutaga ũguo gũkagĩa ithua koima agarwo mũrie gũcokeria ngatho githĩ ũcio ti ũmwe mũiye mayo mutati itigiria tũrũthiĩ tũkũwenyũra tũkinyũkie twĩmĩro ya Ngai ya wĩra
eke na ithuĩ o ũrĩa kwenda iguoya itigiri atũkene ithuĩ tũrĩkĩtie kũmenya nĩ Ngai mwene ũrarutana mahinda maya ma mũthia. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tũĩ we nĩwe mwenyewe ũrarutana na rĩu Mwathani twaigua atĩ iguoya itikũgiria ithuĩ tũkene itikũgiria tũmenye ũrĩa we ũrenda ona ũrĩa ũratwĩra na itikũgiria tũtwarane hamwe nawe. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo, rĩtwa rĩakwa Ngai rĩrotũgĩra mahinda maya tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani. Niĩ ndungata yaku Ngai nĩ kwĩrekereria nderekereria harĩ we Mwathani, ũtarĩ ho ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga, ndirĩ na ciugo ciakwa niĩ mwenyewe cia kwĩra andũ ĩtĩ mũthenya wa ũmũthĩ mĩarahũko ya ũmũthĩ we nĩwe ũngĩũka na warĩrie andũ aku Jehova. Ndagũthaitha ũkĩarĩria andũ aku ona niĩ ndũkae kũhĩtũka, ona niĩ njarĩria mũthamaki kũringana na ũrĩa ũrarĩria andũ aku Baba. Twacokia ngatho ona twakũrathima Ngai witũ ciugo iria ingiuma kanua gakwa Mwathani irotuĩka cia kũrathimwo nĩwe Baba, irwekĩrwo maguta merũ nĩwe Jehova, na nĩgetha mũndũ wothe ũngĩcithikĩrĩria atuĩke wa kũhotana ona atuĩke wa kũgĩa na wa gũkinyũkia njĩra-inĩ ya muoyo. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mũthenya ũrĩa ũngĩ njĩrĩgĩte gũkarũgama haha nĩ ndaririe ũhoro wa matharaita ma Ngai ma mbara, na rĩu ona ihinda rĩrĩ na ngĩũranĩra atĩ rĩrĩa ngacoka rĩngĩ haha nĩ tũkaria ũhoro wa matharaita macio mangĩ ndatigaririe kwaria ũhoro wamo. Na rĩu koguo nĩ ngwenda tũcoke o rĩngĩ ibuku-inĩ rĩa Waefeso, ibuku-inĩ rĩa Waefeso na ngwĩciria tondũ ndirona mũndũ ũrathikĩrĩria nyamũ ĩno ngwĩciria twahota kũmĩhoria. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Waefeso mũrango wa 6 nĩho tũgũthoma na tũkwambĩrĩria mũrango wa 14. Thengiũ Ngai akũrathime. Nĩ ũndũ ũcio kĩhandei mwĩhotorete ũhoro wa ma na mwĩohete gako ga kũgitĩra gĩthũri karĩa ka ũthingu, ona mwĩkĩrĩte magũrũ manyu ũhoro wa kwĩharĩria ũhoro-inĩ wa ũrĩa mwega wa thayũ. Ningĩ gũkĩra icio ciothe-rĩ, muoye ngo ya wĩtĩkio o ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ ĩrĩa ĩ mwaki ya ũrĩa mũũru. Ningĩ ĩkĩrai gĩtukũ kĩrĩa kĩa ũhonokio na mwĩohe rũhiũ rũrĩa rwa Roho naruo nĩruo ũhoro wa Ngai. Hĩndĩ ĩngĩ twathomete twaririe ũhoro wa kwĩoha mũcibi na ngĩaria na njĩra ndaihu mũno ũhoro wa mũcibi na kĩrĩa mũcibi wahũthagĩrwo naguo na ũrĩa mũcibi wekĩragwo njohero nĩgetha o mũndũ o kĩndũ kĩrĩa wĩnakĩo gĩkahota gũcurio mũcibi ũcio, na tũkĩona mũcibi warĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ mũthigari wa Roma. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa gako ka ũthingu, nĩho tũkwambĩrĩria naho. Ũhoro wa gako ka ũthingu, mũthigari wa Roma nĩ akoragwo na kĩndũ kĩu gĩa kũgitĩra gĩthũri na kana kĩndũ kĩu gĩataranagĩrio na indo cia mbara, na gako gaka gakoragwo gathondeketwo na rũa, gagathondekwo na rũa rũkũritũhio kana rũgekĩrwo rũmata. Rũa rũu naruo o mũthigari wothe akoragwo naguo, rũgacoka igũrũ rĩa rũa rũu hagekĩrwo ibati
rĩa kĩgera kana kĩndũ gĩa kĩgera na gĩekĩragwo nĩgetha kĩhote kũgitĩra gĩthũri. Gako gaka ka ũthingu nĩ kahotaga kũhumbĩra mũndũ haha gĩthũri-inĩ hothe na gakahota kũgitĩra mũthigari na nginya indo maũndũ marĩa mothe makoragwo haha mbere mangĩthũkangio mũndũ angĩrathwo kana mũndũ angĩrathwo na mũguĩ. Ũgakĩona hau nĩho hakoragwo ini, nĩho hakoragwo mbere nĩ hakoragwo hakuĩte maũndũ maingĩ na nĩkĩo gako gaka ka ũthingu nĩ gako gakoragwo kana ti ga ũthingu, gako gaka ka mũthigari wa Roma nĩ gakoragwo ge ka bata. Na rĩu rĩ, mũthigari o wothe ũngĩathire mbara-inĩ atarĩ na gakuo kau ga kũgitĩra gĩthũri akoragwo mũndũ ũrekereirio kana mũndũ ũhingũrĩirwo atĩ no oragwo nĩ mũndũ o wothe na mũguĩ. Koguo gũtingĩahotekire mũthigari athiĩ ita-inĩ atarĩ na gakuo gaka. Na rĩu rĩ, Paulo akĩaria ũhoro wa gakuo gaka ga kũgitĩra gĩthũri nĩ aragia akĩhanania mũhanenie wako, agatwĩra ũhoro wa ngoro citũ. Gako gaka karĩa twerwo nĩ gako ka ũthingu. Gakuo gaka nĩ ka ũthingu karĩa atĩ we gũkorwo na gakuo kau ciĩko ciaku cia ũthingu ihana gakuo gaka. Na gakuo gaka nĩ gakũgitĩra gĩthũri gĩaku. Nĩ ganyamũ gakuo kena bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũkristiano. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 13 nĩ tondũ nĩ tũĩ wega atĩ ũhoro wa thingu witũ, mwandĩki wa Bibilia oigaga atĩ ũthingu witũ ũhana nguo ndembũkangu mbere ya Ngai. Koguo no twage gũkorwo na ũthingu ũngĩhota gũtũma gũkorwo ũtũgitĩrĩte ũrĩa tũngĩenda kũgitĩrwo nĩ gako kau ka ũthingu. Na rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 13 na kamwari ka mũico biũ ga 14 karoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ wĩhumbei Mwathani Jesu Kristo na mũtigatũre mũharagĩrĩria ũhoro wa mwĩrĩ nĩguo mũhũnagie merirĩria maguo. Koguo rĩ, Paulo arenda gũtwĩra atĩa? Arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ gako gaka ka ũthingu rĩ, njĩra ĩrĩa tũkũhota kwĩhumba ko rĩ, nĩ kwĩhumba Mwathani Jesu. He mũhunjia ũmwe waririe na akĩheana ngerekano ĩno, akiuga ta wĩcirie atĩrĩrĩ, wĩna ibuku, wĩcirie nĩ ibuku ũrona, na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ igũrũ rĩa ibuku rĩrĩ nĩ handĩkĩtwo mũtũrĩre na ciĩko cia Mwathani Jesu. Ibuku rĩu ũngĩrĩona ũthiĩ ũrĩguũrie ũgũkora rĩandĩkĩtwo maũndũ marĩa Jesu ekaga. Mau nĩmo ũngĩciria nĩmo ũgũkora thĩinĩ wa ibuku rĩu. Na wathiĩ ũkĩhingũragia ũgakora mahinda marĩa mothe Jesu atũrĩte thĩ arĩ mũndũ warĩ mwagĩrĩru. Jesu arutaga wĩra o ũrĩa mwagĩrĩru. Jesu arĩ na wathĩki. Jesu arĩ na ũthingu. Jesu arĩ na ũtheru na maũndũ make mothe nia yake kana mĩbango ya maũndũ marĩa ekaga o maũndũ mega. Ibuku rĩu ũrĩoe ũrĩige handũ, ũcoke ũnengerwo ibuku rĩngĩ. Ibuku rĩrĩ narĩo rĩandĩkĩtwo mũtũrĩre na mĩtugo yaku we mwenyewe. Akorwo nĩ niĩ njĩkĩre rĩtwa rĩakwa hau ibuku-inĩ rĩu, njuge ũyũ nĩ mũtũrĩre na mĩtugo ya Pastor Ben, njĩkĩre hau. Nawe mũndũ o mũndũ ekĩre yake ho. Kuma rĩrĩa waciarirwo maũndũ marĩa mothe waneka nĩmo mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩu. No agakiuga atĩrĩrĩ, mabuku macio merĩ
acoka wambĩrĩrie kũrora wone Mwathani Jesu nĩoka nĩoya mabuku maya merĩ, oya ibuku rĩake, oya ibuku rĩaku, arũkia maratathi, arũkia, oya ibuku rĩake, arũkia kaba kana ngothi ĩrĩa kugĩte Mwathani Jesu na mũtũrĩre wake. Acoka arũkia mabuku maku, eheria kaba yaku. Oya kaba ĩyo yaku, amĩkĩra harĩa hayuma ibuku rĩake. Ekĩra, rĩrĩ nĩrĩo rĩkuaga mũtũrĩre wa Mwathani Jesu na maũndũ make. Rĩu oya rĩrĩa rĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku, no ekĩra maũndũ marĩa moima ibuku-inĩ rĩaku. Koguo rĩ, mũndũ akahingũria ibuku rĩaku rĩ, nĩkĩ ekuona? Ekuona maũndũ marĩa mothe mekirwo nĩ Jesu. Ekuona maũndũ marĩa mothe Jesu ekaga gũkũ mũhuro wa riũa. Koguo ũguo nĩguo ũthingu ũrĩa tũratũũra naguo kwa Mwathani Jesu. Nĩ ũthingu ũrĩa twĩgĩrĩire naguo, ti tondũ wa maũndũ maitũ ithuĩ mwenyewe, ti tondũ wa ciĩko iria twĩkaga, no nĩ tondũ wa Mwathani Jesu. Na rĩu rĩ, ũkona atĩrĩrĩ, tondũ thikũ itũ ndũngĩtũtũũria rĩ, twehumba Mwathani Jesu nĩguo ibuku rĩu, maũndũ macio marĩa marĩonagwo nĩ andũ. Na rĩu nĩguo ngũragia andũ, ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ rũcinĩ, nĩ ndĩreciragia kana rĩrĩa ndĩrathondekaga mahunjio maya, rĩrĩa ndakorwo nĩ honokete rĩ, na ngekĩrwo ngacenjanĩrio ciĩko iria njũru ciakwa ciarĩ ibuku-inĩ rĩakwa, Jesu agĩcikũũra agĩkĩra ciake njega rĩ, nĩgetha niĩ nyonagwo ta ũrĩa we onagwo nĩ ithuĩ. Rĩrĩa ndeka maũndũ marĩa matarĩ ma gũkenia Ngai rĩ, gũthiaga atĩ. Na rĩciria rĩrĩa rĩranjũkire nĩ rĩrĩ, atĩ rĩrĩa ndĩreka maũndũ marĩa matarĩ mega, nĩ tondũ Roho wa Ngai nĩ atumaga thutha agĩtwaragĩria, na rĩrĩa ũrathiĩ kuma nja agagwĩta agĩkengetaga ta ũrĩa muonaga ngũkũ ĩgĩtĩta tũcui twayo rĩrĩa kwagĩa na rwĩgĩ, na nĩ ĩrona rwĩgĩ ĩgeta tũcui twayo tũke tũteng'ere mathagu-inĩ na twĩhithe. We rĩu waga gũikara he Mwathani Jesu, kĩrĩa nguonaga nĩ atĩrĩrĩ, kana kĩrĩa ndĩronaga nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ndĩreka ciĩko itarĩ cia Mwathani, nĩ kuoya njoyaga iratathi rĩrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩakwa, ngarĩtarũra, ngatinia karatathi kau Mwathani ekĩrĩte, ngekĩra gakwa niĩ, karĩa karoiga ndĩrenda gwĩka, ndĩreka kwenda kwa mwĩrĩ, karĩa karoiga atĩ ndĩrarũmĩrĩra mawĩko na maũndũ ma mwĩrĩ. Na rĩu rĩ, rĩrĩa Mwathani Jesu agoka, ibuku rĩrĩ rĩahingũrio na akorwo nĩwe wanengerete, nĩ gũkoneka maũndũ marĩa Jesu atekĩrire ho, no nĩwe mwene woire ũkĩmekĩra ho. Na rĩu mau nĩmo magagũtongoria. Mau nĩmo marĩa mũndũ agagũtongoria. Na nĩkĩo twaiguire mũini wa rwĩmbo makina atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwaga he muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikahehenjwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Koguo kĩrĩa gĩothe woigĩte ngoro, kĩu nĩkĩo gĩgagũtongoria. Koguo rĩrĩa rĩothe ũreka maũndũ marĩa ũreka, wĩyũragie na ngoro, nĩ tondũ thĩinĩ waku kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩ na ũtheru, kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩ na ũthingu, kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩ na gwathĩka, kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩ na kwĩhokeka. Na Jesu nĩ eheririe kĩrĩa ibuku rĩarĩ na mehia, motharia, ma kũmenana, ma kũrumana, ma gwĩciranagĩria ũru, ma kwaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, maũndũ marĩa mekagwo na meciria na nia itarĩ njega. Maũndũ macio mothe Jesu amakũrire nĩgetha ndũkanathiĩ kwa ngoma.
Mwathani Jesu arogocwo. Rekei tumenye ati nĩ igũrũ ritũ kana ithuĩ nĩ ithuĩ wĩra witũ wa kwambĩrĩria kwĩruta mĩthiĩre ya Mwathani Jesu. Rĩrĩa maũndũ makũritũhĩra, rĩrĩa wacemania na maũndũ mataragũkenia, ũkeyũria atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu angĩenda njĩke atĩa haha? Mwathani Jesu handũ ha ngoro yakwa nĩ ĩraigua ĩkĩritũhĩrwo-ĩ, nĩ ndĩraigua ruo-ĩ, nĩ ndĩraigua no nyende kwĩyũrĩria-ĩ, no we Mwathani Jesu ũngĩka atĩa korwo nĩwe wĩ haha? Jesu akwĩra ũguo ũrenda gwĩka tiguo angĩka, ũgatiga gwĩka. Mwathani arogocwo. Paulo agatwĩra thĩinĩ wa Ephesians 10:15 atĩ tũrũgame twĩhande na iratũ ithaga rĩrĩa rĩngĩ kana indo cia mbara iria ingĩ, atĩ tũrũgame wega ithuĩ twĩna magũrũ maitũ twĩhumbĩte kwĩharĩrĩria kwa ũhoro ũrĩa mwega, good news kana gospel, nĩ kuga ũhoro ũrĩa mwega wa thayũ. Ũguo nĩguo aroiga. Rĩu-rĩ, ũhoro ibuku rĩrĩa rĩtagwo New Translation-rĩ rĩrauga ũndũ ũngĩ rĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ iratũ twĩkĩre iratũ cia thayũ, thayũ ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, nĩgetha ũkorwo wĩharĩrĩirie kũrũa mbara. Tondũ thĩno mbara nĩ tũkũrũa, kana nĩ tũkwenda mbara nĩ tũkũrũa kana tũtikwenda. Twĩ thĩno na nĩ thĩ ya mehia na nĩ thĩ yagũire. Adamu na Hawa nĩ mehirie na tũkĩrumwo na koguo tũgũtũra thĩna-inĩ wa thĩ ĩno na mathĩna na kũgiana o nginya rĩrĩa Mwathani Jesu agacoka, kana rĩrĩa tũkoima thĩ ĩno. Paulo iratũ ici araria ũhoro wacio ciarĩ iratũ ciatumagwo yumĩrĩte twara haha mbere, na iratũ icio igacoka igĩtumwo na ngothi. Ciatumagwo na ngothi irĩ ihana ta boots kana iria twĩkĩraga iratũ ciũkĩte nginya haha igũrũ. Na mũthigari ũyũ wa Roma, iratũ ici ekĩraga itiarĩ iratũ cia kawaida iria ciĩkĩragwo nĩ andũ, na thĩ iratũ icio ciakoragwo ihana ta irĩ na mĩcumarĩ na kana irĩ na mĩthece. Mĩcumarĩ ĩyo yekĩragwo iratũ-inĩ icio nĩ ya gũtũma mũndũ arũgame wega na ndagatindũrũke, atĩ ona ũngĩgeria gũthiĩ ndũngĩtindirũka. Mwathani Jesu arogocwo. Atĩ ona ũngĩtua gũthiĩ ndũngĩtindirũka, nĩ ũkũhota kũrũgama wega. Koguo icio nĩ iratũ, na rĩrĩa Paulo aragia ndeto ici, iratũ ici araheana ũhoro wacio itiarĩ iratũ cia gũthiĩ mahenya kana iratũ cia gũthiĩ kwĩonania kũndũ, ciarĩ iratũ ciahũthagĩrwo na ũndũ ũmwe tu, wa gũtũma mũthigari ũyũ akorwo ehandĩte wega, akorwo ndangĩenyenyeka, arũgama harĩa arũgama nĩ ekindĩra na nĩ arũgama nĩgetha ahote kũrũa na andũ. Mwathani agocwo. Paulo andũ rĩrĩa atũraga ihinda rĩu rĩake, rĩrĩa aria ũhoro wa iratũ ici cia haro-inĩ, andũ nĩ mamenyaga ũrĩa aroiga, tondũ ũngĩthiĩ na iratũ igũtindirũka na mũtwaranĩte, tondũ thigari cia Roma ciatwaranaga ũguo ciothe ciigananĩirie, ũmwe wanyu angĩtuĩka atindũrũka nĩ agũa-rĩ, githĩ ndũkwona nĩ mũkwambĩrĩria kũhotwo? Nĩkĩo rĩu mũndũ no nginya angĩakorirwo na iratũ icio nĩgetha ahote kũrũgama na nĩgetha ahote gwĩtiria ũru ũrĩa maraikĩrio nĩ ngoma. Koguo-rĩ, na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ithuĩ nĩ tũkindĩrĩkĩte wega thĩinĩ wa thayũ ũrĩa Ngai aheanaga, nĩguo iratũ iria tũrendwo twĩkĩre magũrũ-inĩ maitũ. Mwathani agocwo. Ũhoro wa thayũ wa ngoro yaku nĩ ũkĩrĩte maũndũ marĩa mangĩ mothe, tondũ rĩrĩa ngoro yaku yorwo nĩ thayũ, ũndũ ũngĩhota gwĩciria wega. Rĩrĩa ngoro yaku yorwo nĩ thayũ, ndĩkanĩrwona mũndũ rĩrĩa mambĩrĩria gwĩciranĩria ũru, ũkoragwo igũrũ rĩa mũndũ ũcio, we nginya ndũrĩ na thayũ, ũrageria gwetha thayũ na mũndũ ũcio na ndũngĩwona. Na ũrĩa ngomendaga nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ũkambĩrĩria gũthũkia. Koguo thayũ wa kiugo kĩa Ngai wathira thĩinĩ waku, mũndũ ũtarĩ thayũ ndũngĩhota kwaria ciugo cia thayũ, tondũ ndũrĩ na thayũ thĩinĩ waku, nawe ciugo cia thayũ ndũngĩciaria, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩheana kĩrĩa ũtarĩ.
no nginya ukorwo na thayo wa mwathani nigetha uhote kuuheana. Mwini wa rwimbo ngeini akiuga atiriri, akiuga rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagiria ũru na mageka maũndũ moru, mũndũ akehia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. Hĩndĩ ĩrĩa warwara meciria nĩ ũndũ wa ndeto iria ũhetwo, ndũngĩhota gwĩka wega. Rĩrĩa warwara meciria no gũthũkia gũthũkia, na nĩkĩo ũyũ wa thayũ wa Ngai, thayũ wa Ngai ũrĩa ũngĩtũma ũthekage ona ũgakena ona rĩrĩa kwĩna thĩna. Andũ magũcũthĩrĩria makarigwo kaĩ atafetagwo nĩ thĩna enaguo. Mũyũ nĩguo athĩnire na nĩguo akenire. No thayũ ũcio no ũheanirwo nĩ Mwathani Jesũ. Ũcio thayũ no umire kwĩ Jesũ, na nĩkĩo tũtuĩkire twĩhumbe Mwathani Jesũ. Nĩ ũndũ wehumba Mwathani Jesũ gũtirĩ kĩndũ kĩrĩgũkoraga gĩgatuĩkania ngoro yaku. Mwathani arogocwo. No nginya tũkorwo na thayũ wa Jesũ. Na nĩkĩo kiugo hĩndĩ ĩrĩa Jesũ atũmaga arutwo erĩ kweri, amerire mwatonya mũciĩ kwa mũndũ mũkoiga thayũ, na gĩkorwo mũciĩ ũcio nĩ ũrĩ thayũ, thayũ ũcio wanyu mwaria nĩ ũgũtuĩka wa kwamũkĩrwo. No angĩkorwo gũtirĩ thayũ, thayũ ũcio wanyu ũkamũcokerera, tondũ gũtarĩ na thayũ gũtirĩ ũndũ mwega ũngĩkĩka. Na thayũ ti kuga tũragĩa na thayũ tondũ maũndũ nĩ mega. Aca, nĩ ũgakorwo atĩ nĩ kũrĩra ũkũrĩraga ndagĩka ĩyo, no wĩ thĩinĩ wa ngoro yaku wĩna thayũ ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Ona mũndũ akwarĩria waragia na thayũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona mũndũ hĩndĩ ciothe makorwo mahana kũrũa. Atĩ mũndũ ũcio no ngĩmweria ona atamenyete kana ũkũmwĩra wega kana ũru, nĩ ambarũrũkire, nĩ ambĩrĩirie kwĩgita, tondũ we wĩra thĩinĩ wake kũiyũrĩte haro gũtirĩ thayũ. Nyamũ ĩyo ĩngĩ tũrerwo, it is the shield of faith. Ngwere nene ya wĩtĩkio. Yetwo nene tondũ ngweyo tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe tuoye ngwere nene ya wĩtĩkio. Ngweyo-rĩ nĩ nene, ngo nĩ nene tondũ yarũga yagitagĩra, yarĩ nene ũndũ ĩkũhota we gũkũgitĩra. Na Paulo akĩra no horo wa ngweno ya andũ aya megwĩtwo athigari cia Roma. Yahumbagĩra mũndũ haha mbere hothe, ĩgakũhumbĩra. Na yakoragwo ya biti 4 kũraiha. Ndĩrataraga ngoria ngoiga atĩrĩ haiya, na ngweno-rĩ nĩ njega tondũ niĩ ndĩ wa biti 5 kana inji 3. Koguo-rĩ, angĩkorwo nĩ ya biti 4 nĩma nĩ ĩhumbũrĩte ndĩrabatara o kuona. No kuona ndĩrona, no nĩ ĩhumbĩrĩte kũu kũngĩ guothe. Ngwere ya wĩtĩkio yakoragwo ĩrĩ ya biti 4 kũraiha na biti 2.5 wariĩ. Koguo rĩrĩa waikara nayo ũguo, na tondũ thigari cia Aroma mathiaga manyitanĩte, inyuothe mwakĩte kĩndũ ndwĩtangĩhota gũtũrĩkia. Mwathani arogocwo. Na hau nĩ kuonania ũrũmwe wa andũ a Ngai. Atĩ wakorwo ngo yaku nĩ ũnyitĩte wega, na niĩ ndakorwo ngo yakwa nĩ nyitĩte wega, nĩ tũgũtoria ngoma, ndangĩtũtoria. Hĩndĩ ĩyo ya tene-rĩ, mĩguĩ ĩrĩa yarathagwo nayo nĩ makoragwo makĩmĩkĩra maĩ-inĩ marĩ na thumu, maĩ ma thumu, kana solution ya thumu. Na thumu ũcio wakoragwo atĩ rĩrĩa rĩgatha mũguĩ ũcio aikie, ona ũngĩkũhara hanini, no ũthiĩ na ũtindũke wage gũtonya thĩinĩ, no ũngĩkũhara ona hanini, atĩ thumu ũcio ũgũthiĩ ngoro na nĩ ũgũkua. Ũkũiyũra mwĩrĩ waku thumu ũcio na nĩ ũgũkua. Mĩguĩ ya ngoma. Twacoka twerwo atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa mĩguĩ ĩyo-rĩ, ya Mũaroma-rĩ, nĩ makagia harĩa kamũthece-inĩ ka mũguĩ ũcio, nĩ mekĩraga magekĩra kanyamũ kahana kamũguĩ karĩa ga kĩbiriti. Gagakio atĩ rĩrĩa karĩikio
haria kare gotha no gugwaka na mwaki nikio harerwo atiri megwe ĩrĩa ya mwaki ya Saitani koguo ri nikio indo ici ciao ciakoragwo ithondeketwo na rũa gwena yakoragwo ithondeke na rũa rũgekĩrwo rũbaũ-inĩ rũa rũu rũgacoka rũkahũrĩrĩrwo gacuma ha kĩanda na harĩa rũgongo nĩgetha rũnyite wega rwĩgathe wega nĩ kũgatha ndĩraroraga ngĩuga atĩ nĩ kũgatha torĩa mũndũ agathaga ndarama ĩno ĩ haha ndarama ĩno ĩgathĩtwo na nĩkĩo ĩgambaga koguo rĩ no ngĩgũtha na mũthũĩ ndũngĩtonya no ũcokire na thutha koguo mĩguĩ ĩno ĩngĩatonyire ona kambĩ kũrĩa marĩ mĩguĩ ĩno no ĩcine na mwaki kaikaga guo tareke twecirie atĩrĩrĩ ndagĩka ĩmwe nĩ mĩguĩ ĩigana Saitani aragũikia Saitani agũikagĩria mĩguĩ ĩigana na gatagatĩ-inĩ ka mĩguĩ ĩyo rĩ ngoma aragũikĩria rĩ ũhoro wake no wa gũkũnina na nĩkĩo Saitani egetete mĩguĩ na ita rĩake rĩothe makageta mĩguĩ yerekereirio andũ a Ngai taririkana atĩ mĩguĩ ĩyo rĩ nĩ ya mĩthemba mĩingĩ tondũ nĩ magerio na to ma andũ arĩa matoĩ Ngai kana mĩtugo ya andũ arĩa matoĩ Ngai nĩ nginya onawe ngoma agakũrehera mĩguĩ ya kũthangania mĩguĩ ya mathangania ndiũka Ngai nĩ aranjigua ndiũka Ngai nĩ anjiguaga ndiũka Ngai nĩ ekũndeithia ona ndiũĩ ũrĩa gũkahana rũciũ niĩ maũndũ marĩa ndĩnamo na ndiramenya gũgĩkinya rũciũ gwĩka atĩa mwaka ũyũ nĩguo ndiũĩ ngeka atĩa githĩ tikio Mwathani aratwĩrire tũtũrage ũmũthĩ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana haleluya tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana tondũ ngoma arenda wambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa rũciũ rũtarĩ rũrakinya nĩgetha wambĩrĩrie gũthangania Ngai agoka akarehe ũhoro wa kũrwo nĩ hinya ũgekorwo na ndũhotaga kũhoya ndũhotaga kwaria na andũ ana Ngai ona ndũhotaga nginya nĩ ũrĩa wethunanĩire watuĩkire mũndũ ũtarenda kwaria na Ngai kana ũtangĩenda ona kũhoya ũgacoka ũgakorwo nginya na maũndũ mangĩ marĩa Ngai arenda twĩcirie ũhoro wamo twĩcirie ũhoro wa mĩguĩ ĩno nĩ ũhoro wa kũherithio kwa andũ arĩa athĩni kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu gĩkoiga atĩ tũngĩkaherithio reke tũtigakeherithagio nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra maũndũ-inĩ menu no korwo twaherithio kana twacambio nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai we ndiũĩ ciaku ingĩario nĩkĩ ndiũĩ kana ciaku ingĩario nĩ kũrũithia andũ mbara ndiũĩ kana ciaku ingĩario nĩ tondũ ona wĩra-inĩ ndwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire ndiũĩ kana ciaku ingĩario nĩ tondũ kũrĩ kĩndũ kĩene ũroire no reke ciugo ciaku ndeto ciaku ikĩario ciaragio tondũ we wĩna Ngai na nĩ ũregete kũnyitanĩra na mũcukani reke ciaragio tondũ we wĩ thĩinĩ wa Ngai reke ndeto ciaku ciaragio nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ arogocwo na ningĩ akoiga atĩrĩrĩ twĩmenyagĩrĩre ona gweno nĩ gũtũgitĩra kũrĩa arimũ a maheni kana arutani a maheni arutani a maheni nĩ arĩa marutanaga o magĩciria maũndũ marĩa marenda kwĩgĩra namo o magĩciria kĩrĩa mekuona ndarĩ na bata na ngoro yaku arutani a maheni arimũ a maheni ona rĩu kumĩrĩte andũ aingĩ nginya mararia na rĩtwa rĩa Mwathani no nĩ maheni mararia wĩna wĩtĩkio ũcio wĩ theguo thĩinĩ waku wĩna ngo ĩrĩa nene ya wĩtĩkio nĩ gũkũgitĩra ona kuma kũrĩ andũ acio tondũ nĩ gũkũgirĩrĩria ndeto iria mararia cikĩre thĩinĩ waku wĩra andũ rũcinĩ atĩrĩrĩ ona kana nĩ mũhunjia kana nũ angĩũka igue ndeto iria araria ti cia Ngai tũgacihingũrĩre ngoro yaku na akorwo nĩ mũndũ ũngĩhota gũteithio mũteithie na thayũ no akorwo ndũngĩhota ti mũndũ ũngĩhota gũteithia hinga ngoro yaku no mĩgitĩre ĩkĩra ngo ya wĩtĩkio ndũgetĩkĩre mũndũ aikie mũguĩ ũke ũkũragia ĩyo ĩngĩ tũrathiĩ kũigua nayo nĩ ngũbia ya gĩtukũ ĩtirwo gĩtukũ gĩkĩ kĩohonokio Mũroma
nekiraga gituko giki kia honokio gia kugitira mutwe wake mutwe ne to ene guo mumu muno na ne tondu mutwe ne guo guikaraga tombo gikorwo nduri na tombo mundu no gukorwo hana kiundu kirathio uguo koguo ri nekiragwo iri ngufia itumitwo na cuma ya kugitira mutwe waku ndukae gunyitwo ni itimo ngikirio kana kirio ngikirio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 59 nĩtũgũthoma na ihenya nĩgetha tũrĩe gĩathĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaya 59 na kamwari ga 17 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ agĩcoka akĩhumba ũthingu tarĩ gako ga kũgitĩra gĩthũri ona akĩgitĩra nohoro wa kũhonokania tarĩ gĩtukũ gĩkĩgwata ũhoro wa kũrĩhanĩria tarĩ nguo ciake cia kwĩhumba ona akĩrutanĩra na kĩo ta ehumbĩte nguo iria ndaya ya mbara twĩ mbara-inĩ na nĩ twaigua wega na rĩu harĩa Isaya aragia ndeto ici rĩ kĩrĩa endaga kuonania aragia ta njũĩ metaphor ĩtagwo atĩa kana nĩ mũhianĩre wa ũrĩa Jesũ agoka oke na nĩgetha oke atũkuĩre mũtharaba-inĩ nĩgetha atũhonokie koguo Paulo akĩaria ndeto ici ararĩria ahonoki arĩa Isaya maragĩrio andũ makahonokio no rĩu haha Paulo ararĩria ahonoki na andũ marĩkĩtie kwamũkĩra ũhonokio koguo bata wa gĩtukũ gĩkĩ nĩ gĩa gũtũma ithuĩ tũtũre tũgitĩirwo tũrĩ ahonoki tũkĩmenyaga wega twĩna ũhonokio tũgitĩrĩtwo na gĩtukũ gĩkĩ kĩa ũhonokio tũgakoragwo na ũmĩrĩria atĩ tũrĩ ahonoku nĩ ũmĩrĩru tũrĩkoragwo naguo tũkĩaria kĩka nĩ ũrĩ warĩria mũndũ ũtaramenya ũrĩa aroiga akambĩrĩria gũtũgũga agatũmĩria gũkũhe maũndũ ona akarigwo nĩ ũrĩa kwambĩrĩirie rĩrĩa gũkwĩragĩria ũndũ no ithuĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ ahonoku nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna gĩtukũ gĩkĩ kĩa ũhonokio tũrĩrũgamaga twĩna ũma wa ndeto iria twaragia nĩ tũrĩkoragwo na ũmĩrĩru wa kũrũa mbara ya kĩroho tondũ nĩ tũramenya atĩrĩrĩ mbara ya kĩroho ithuĩ gĩtukũ gĩkĩ twĩnakĩo ngoma ndangĩtũrĩkia nĩ ũndũ ngoma nĩwe wa maheni na kĩrĩa ngomendaga nĩ gũka kũingĩra meciria-inĩ maku oke akũrehere matũhũhũ nĩgetha wambĩrĩrie kwerereka mwena ũtige njĩra ya ũhoro ũrĩa wa ma na Paulo thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa mbere no ũthiĩ ũgathome wainũka thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5 na kamwari ka 8 kiugo kĩrĩa kĩraria hau arenda kuga atĩ ũhoro wa ũhonokio ũyũ nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ũhonokio koguo rĩ ngoma no ende gũkwarĩria nĩgetha athũkie kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ũhonokio thĩinĩ waku rĩu koguo nĩ igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ wĩmenyerere na nĩgetha ngoma ndakae kuona kamweke ga gũtonyia maũndũ meciria-inĩ maku marĩa megũtũma ũtũkũyane kana ũthũke meciria wage kwĩkĩrĩgĩrĩro kĩa ũhonokio o ta ũrĩa ngũbia ĩyo gĩtukũ kĩu kĩahumbagĩra mũtwe wa mũthigari na gĩkahumbĩra tombo wake ũguo noguo mũhonoki meciria maitũ twagĩrĩirwo nĩ kũhumbĩrwo kuma kũrĩ maheni mothe ma ngoma kuma ũgĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa mũcukani kuma corruption ĩrĩa yothe ngoma akoragwo nayo ithuĩ tũgakoragwo nĩ tũhumbĩrĩtwo meciria maitũ nĩ mahumbĩre ona andũ makĩaria ti ta we ũtũraga thĩ ĩrĩa maratũra na nĩkĩo tũkũheo ona nginya ũgĩ Paulo agĩta ũgĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa mbere 1 na kamwari ka 24 na nginya kamwari ka 30 akauga atĩ gĩtukũ gĩkĩ twĩnakĩo onakĩo nĩ ũgĩ wa Ngai ũgĩ wa Ngai ũgĩ wa ũhonokio ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai rĩ
ogira umanaga na kwĩ Ngai rĩ nĩkĩo ũtangĩhota kũhenio nĩ Saitani nĩkĩo Saitani atangĩkũhenio na angĩũka na maũndũ mahana atĩa ona angĩkũrehera maũndũ arenda gũkũhenia na mũndũ ũngĩheneka nĩkĩ nĩ tondũ ngoro yaku nĩ ĩgitĩrĩkĩte nĩ ĩgitĩrĩtwo na mũtwe waku nĩ mũgitĩre tombo waku kũrĩa ũikaraga ũtũmaga mũndũ ecirie kana ndatene ndũmagako nĩkĩo weka ũtarĩ tombo tiga mũtwe wĩna koguo nĩ kuonania tombo nĩ wa bata mũno tombo nĩ ũtũmaga twĩcirie na tombo ũcio waku nĩguo ũragitĩrwo nĩ Mwathani tondũ nĩguo ngoma angĩenda gũka gũthũkia kĩu kĩngĩ nĩ rũhiũ rwa roho rũhiũ rũrũ nĩ akoragwo rũrĩ rũhiũ no ũkorwo na rũhiũ rũrĩ na nginya kuma ona inji inya nginya ona 18 ĩga nĩ mũrĩ muona tũhiũ tũrĩa tũkoragwo natuo thikũ ici twandĩkagwo kandĩkwo inji cigana no ũkorwo na tũhiũ tũu tuothe karĩa Mwathani araria ũhoro wako nĩ gaka karũhiũ kangĩhota gũkinyĩra harĩa ho karũhiũ gagũkinyĩra harĩa ho harĩa ũkũnina kĩrĩa gĩgũkĩte gũkũnina kana gũgũthũkia nĩkĩo Mwathani araria ũhoro wayo tituoyage kĩrũhiũ tũgakia ũguo tũgaikia guoko ugaga tĩri-inĩ wahota gũtema ndũ yaku wahota kũmũringa nĩ kũrĩ andũ maragia ciugo ũrario kiugo ũguo ũrore kana gĩkũgũtha handũ gĩkĩ nĩtwerwo wega mũno ona iria ingĩ ciothe indo cia mbara iria ingĩ ciothe igĩtaũragwo gĩkĩ tũrerwo wega mũno atĩ nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai koguo rĩ kiugo kĩrĩa ũhithĩte thĩinĩ waku nĩkĩo ũngĩarĩria mũcukani nakĩo ũkamwĩra nĩ kwandĩkĩtwo no ngĩkĩmwĩra atĩa nĩ kwandĩkĩtwo akorwo ndũĩ ũrĩa kwandĩkĩtwo githĩ ndũĩ ũngĩkorwo ndũĩ ũrĩa kwandĩkĩtwo nĩwe ũcio ũraikia rũhiũ ũgaikia ũguo ũkũrore kana nĩrũgũtema kĩndũ no ũĩ kiugo kĩa Ngai ũkwaria kiugo kĩmwe Jesũ araga Saitani nĩ kwandĩkĩtwo we nawe oka kũgerio rĩ nĩ ũrĩkoragwo na kiugo gĩkĩ kiugo kĩrĩa Roho wa Ngai araria thĩinĩ wa Ngiriki rĩ he ciugo igĩrĩ na niĩ ndiciũĩ na he kiugo kĩmwe ciĩrĩtwo gĩtagwo logos rĩ nĩ ta ibuku igima rĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩgima ũrĩa gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩu nĩkĩo gĩtagwo logos we kĩngĩ gĩtagwo rema wadi kana kiugo kĩrĩa rema wadi nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ kiugo kĩrĩa kĩario nĩ Ngai kĩu nĩ kamũthi either kabathi kamwe ka Bible kana kamũstari kana kiugo Ngai agakwarĩria nakĩo ũkaigua nĩ Ngai waria akorwo rĩngĩ nĩ kiugo ũtũraga ũthomaga kana ũtũraga ũiguaga no mũthenya ũcio ũmwe Ngai akaria kiugo kĩu gĩkagarũra mũtũrĩre waku Ngai akaria kiugo kĩu ũkaigua na njĩra ĩrĩa ũtarĩ waigua nayo andũ makahunjia ciugo ũkaigua haya ũcio thoma Bible-inĩ kiugo Ngai gĩkauma ũguo gĩkahana tarĩ mũguĩ wa ratha gĩkakũhingũkĩra ũkahota kuona na ũkahota gwĩciria ũgakorwo njĩra ĩrĩa ũkũrorete nayo ndiuma njega kiugo kĩmwe tu gĩkario gĩgakũrũgĩra kĩu nĩkĩo gĩtagwo rema wadi kiugo kĩu kĩmwe kiugo kĩu gĩa gũkũhũndũra kiugo kĩu gĩa gũtũma ũrũgame kiugo kĩu gĩa gũtũma ũkũrwo kiugo kĩu gĩa gũtũma we ũtwarane na Mwathani kiugo kĩu gĩkũgiria ngoma one kamweke thĩinĩ waku kiugo kĩu ũngĩra Saitani nĩ kwandĩkĩtwo kiugo kĩu nĩ Bible nĩ nene no kuoya kiugo kĩmwe mwĩre nĩ kwandĩkĩtwo na nĩkĩo itegũkũrũmĩrĩra tondũ nĩ kwandĩkĩtwo hena kiugo kĩrĩa kĩngĩũkorwo ihinda rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ũhinyĩrĩirio mũno nĩ ngoma rĩrĩa ũraigua wĩ mũhatĩrĩrie kiugo kĩmwe tu kĩa Ngai gĩũke gĩgũkũre na wage gũkorwo ũhana ũrĩa ũkũhanaga rĩngĩ kiugo kĩa Ngai gĩũke na gĩkũhonie oro rĩmwe wĩigue kiugo tũraga ũiguaga gĩũke gĩteithũrane maũndũ maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ waku ona rwĩmbo rũinwo na nĩ ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ kiumia gĩkĩ gĩothe ngoretwo ngĩina rwĩmbo rwa mũirĩtu ũrĩa wĩtagwo Sarah Kay
Uraina gatiriri wikayo tahotagwo oreka onare wikayo tahotagwo mede ona mede diro iruothe no hau vasi iyo ekoretwo ina nie kiumia kigima githie wira njukira rucini na ngimorire gikinyiria maguru thi ndiraigua nginya uguo wikayo tahotagwo ndiraina uguo ngithie na barabara gikinya wira-ini wikayo tahotagwo koguo ri kiugo kimwe gigoka Ngai agakuhe kiugo gia kurugama nakio ati ona saitani angĩũka ndangĩkwenyenya wĩ mũkiugo ũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo na nĩkĩo kiugo kĩu gĩgũgũteithia. Mwathani Jesũ aromũrathima nĩtũkũrĩa gĩathĩ. Hei tũrũgame. Haleluya. Mwathani Jesũ nĩtwagũcokeria ngatho ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngai witũ nĩ wega nĩ tondũ nĩ twaigua kiugo gĩaku Jehova. Na rĩu kiugo gĩaku Mwathani nĩkĩo kĩrĩ na muoyo Ngai. Na rĩu nĩkĩo woigire atĩ ũrĩa ũkarĩa mwĩrĩ waku nĩ agatũũra muoyo. Na nĩkĩo ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai twakinya mũthenya ũngĩ kana ndagĩka ingĩ cia kũrĩa gĩathĩ. Nĩ ndahoera arĩa othe mekũrĩa gĩathĩ hamwe na ithuĩ Mwathani. O mũndũ mũteithie gwĩthuthuria ona gũthuthuria ngoro ciao. Na nĩgetha Baba tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ Ngai witũ twĩke ũrĩa ũgũgũkenia. Na nĩgetha tũtuĩke a kwĩrathimirwo. Nĩ tondũ kiugo gĩaku Mwathani nĩ kĩigana tawe Jehova. Kiugo gĩaku Ngai nĩ kĩrĩ na ũhoti. Ũroiga atĩ kĩhana rũgio rũgĩ mbarĩ cierĩ Mwathani. Na rĩu no gĩteme manjĩra o ciothe Ngai. Na nĩkĩo kiugo gĩaku Mwathani Paũlũ rĩrĩa aragia akĩarĩria andũ a Korinitho aririe akĩmera nĩ gũkorwo nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũmenyithirie inyuĩ atĩ Mwathani Jesũ o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia kũrathima akĩra andũ marĩe nĩ tondũ ũcio nĩguo mwĩrĩ waku. Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũrĩa mwĩrĩ waku. Nĩ ndahoera ndungata ciaku Mwathani. Nĩ ndahoera andũ aku mũthamaki wa muoyo. Na nĩgetha tũtikanyitwo nĩ kĩrumi kĩrĩa kĩrĩ mũhari wa 27. Tũkĩrĩa Ngai wakwa tũtikarĩe kĩrumi Baba. Nĩ tũrĩa hinya waku Mwathani. Ngai witũ ndandikĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ kũrĩ mũndũ ũkũhonio. Kũrĩ mũndũ ũkũrwo Ngai. Kũrĩ mũndũ ũkũheo hinya mwerũ Baba. Kũrĩ mũndũ ũgũthiĩte tekũrirũkwo nĩ ũhonokio na nĩ egũcokerera. Mũndũ ngome ekwendaga kũũraga na ndangĩmũnina. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũratha ndĩraratha mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ gĩago gĩkĩ twarĩa nĩ gĩgũtũma maandĩko mahingũke thĩinĩ witũ. Nĩ tũrĩthomaga kiugo kĩa Ngai na tũkaigua ona tũkamenya Mwathani. Twacokia ngatho na twakũrathima. Nĩ wega we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ngai witũ rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na rĩu arĩa me kanitha-inĩ hamwe na niĩ nĩ ngũria mwarĩ wa ithe witũ nyina wa Mũmbi oke arũgame haha na gĩathĩ na mũndũ oe. Na wacoka woya nĩ tũgwetanĩrĩra. Na inyuĩ arĩa mwĩ mũciĩ o mũndũ oe gĩathĩ. O kĩrĩa we ũharĩirie kana nĩ maĩ kana nĩ kamũgate. O kĩrĩa ũngĩkorwo ũharĩrĩirie ũke na nĩgetha tũnyitanĩre nĩ tũgwetanĩrĩra ongĩrathimaga gĩathĩ kĩa Mwathani Jesũ witũ arogocwo. Andũ arĩa me gũkũ thĩinĩ nĩ megũka o mũndũ rita rĩake o mũndũ ũmwe oke akĩoyaga nawe ũikarĩte mũciĩ ndũkae gũthĩethũka ũtweterere. Ũkai o mũndũ oe gakombe na ũrĩa kuma gũkũ gĩthomo kĩa rũcinĩ na nĩ arĩire wĩna mũnyaka we tondũ kũrĩa double portion. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kwĩna hinya
inya munene thakame-inĩ ya Jesũ wĩna inya munene thakame-inĩ ya Jesũ. Baba, mũgate ũyũ waigire ũyũ nĩguo mwĩrĩ waku na ukiuga twikage ũũ rĩrĩa rĩothe tũrĩũrĩaga nĩgetha tũkũririkanage. Na rĩu nĩ tuoya mũgate ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ twaũrathima na tũiga ũgĩtonya mĩĩrĩ-inĩ itũ. Ngai witũ kũrĩa guothe kũrwaru nĩ gũkũhonio nĩ mĩtũnda ĩrĩa ũrahũrirwo iboko 39 irĩ njaga. Na rĩu Jehova twetĩkia kũhonio na twamũkĩra nĩ ũndũ twarĩa mũgate ũyũ kũringana na ũrĩa waigire twĩkage ũũ nĩgetha tũkũririkanage. Na twaũrĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Mwĩrĩ wa Jesũ. O ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo, no ndĩrathoma thĩinĩ wa Korinithio kamwari ga 25. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa. Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Baba, nĩ thengio nĩ thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba-inĩ, ĩrĩa ũraigire atĩ nĩ ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, ĩrĩa ũraigire tũtirĩ kũrakarĩrwo rĩngĩ, ĩrĩa ũraigire ithuĩ tũtirĩ mehia-inĩ rĩngĩ, tũtirĩ gĩkuũ-inĩ no tũrĩ muoyo-inĩ. Nĩyo thakame ĩyo twaria na tũkĩmenyua Baba, twahoya kuohorithio, twahoya kuohorithio meciria maitũ Ngai, twahoya kuohorithio gwa ciana citũ Jehova, twahoya kuohorithio kwa andũ aitũ Mwathani, twahoya kuohorithio kwa maũndũ-inĩ maitũ Baba. Nĩ ũndũ ũguo nĩguo ũroigire nĩ thakame ya kĩrĩkanĩro kĩerũ. Na rĩu twanyua thakame ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Thakame ya Jesũ. Baba, nĩ ndarathima andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndakũhoya ũmaririkane no marathime Baba. Nĩ ndakũhoya yumagarĩro rĩao rĩkorwo rĩonekete nĩwe. Ngai witũ nĩ ndandikĩrĩra nĩ arathime makiumagara na makĩhũndũka. Nĩ arathime ũciari-inĩ wao Ngai. Nĩ arathime ona makũmbĩ-inĩ mao Mwathani. Ngai witũ matikamenya wagi nĩ kuuga atĩa. Matikamenya kũhotwo nĩ ta kĩmwathani. Nĩ tondũ nĩ ũkũrũgamana nao. Ndakĩhoya mahe kiumia kĩega Baba. Ngai ndamahoera kĩrathimo gĩaku Jehova. Riri waku ũrotuĩka wa kũmatongoria Baba. Ngai witũ naguo wega waku ũmoimage thutha. Ngai wakwa reke kũrĩa kũrarĩ na kũregwo Baba kũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka. Arĩa mangĩkorwo maramanyariraga maracoka kũmaiguagĩra tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega.